twende kazi. Ni wega muno nĩ ndwa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ rĩkia kwaria ciĩgiĩ ũhoro wa mwĩna kama ũgakathere na kũrĩa mwana Joy tũrĩa tũgire mĩciĩ-inĩ itũ na mũthĩ tũgũthiĩ thibitarĩ nĩgetha tũrore ũhoro wa mĩrĩre mwega. yakwa nĩ mwe tunake waire gwĩtwo Dr. Royston na thĩinĩ wa studio tũgoma maũndũ mangĩ mũno tondũ hĩndĩ ĩno kwĩna ng'aragu nĩ irio irĩkũ ũngĩgĩa bei nini cikorwo igĩteithia mwĩrĩ waku tondũ irio wĩraga cigũtuga kĩori nĩcikũrehagĩra mathĩna mau kana citũma mwĩrĩ gũikare wega. Ũkorwo na kĩũria kana woni namba itũ SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 2288 ũthiĩ Facebook page ya Inooro TV on how to live ndĩramenya nĩ ũgũkorwo ũgĩtũkĩrĩra kwĩna tũkorwo tũgĩkĩamũkĩra kĩndũ tũtiria mbere gũkagwo kwana tia Rose John utina uru uri okuo wega after siasa ni tuhurukite ona siasa ni affectire horo wa mĩrĩre kana hĩndĩ ĩyo tondũ hĩndĩ ĩyo ndanga mũndũ ateng'era konde maraturana tũconda exactly nĩ gũkorwo thĩna hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ ũndũ wa ma nginya kahinda gaikara thĩ ũrĩa gũtirĩ ona stress wona tondũ taria mararũĩra gĩtĩ makoragwo na stress matirĩ time ya kũrĩa matirĩ time ya gũkoma tondũ ena goal arenda ku achieve so at the end of the day rĩu ahurũka ikare thĩ akaigua mwĩrĩ ũcio ti mwega. Haya tambe ũtire kwanja ũnjiguaga atĩrĩ tarĩ rĩngĩ mũndũ nĩrathiaga kwĩrwo tarĩ rĩngĩ nginya kũrĩa gataragwo rĩ mũndũ akũrĩte maigua ciatuĩka maĩ nĩ kũrĩ rĩngĩ ĩtuĩka maĩ no kwĩna feeling ya kĩũndũ nĩ hormones cia mwĩrĩ ni hormones cia mwĩrĩ cigeragia kũreact na situation hiyo wĩnayo hĩndĩ ĩyo rĩu hormones icio cikarutwo too much wega no agakora ndarahota no ti kuga to ndarahota ati mũrimũ nĩ kũmũbutĩra mũrimũ no kana gũtarĩ no wĩgwara mwĩrĩ ndũĩ ũguo ndũĩ kwĩna ng'aragu atĩ wandĩkĩte ng'aragu ũrĩa ũngĩhota gũteithĩrĩria rĩrĩa gũtarĩ na ng'aragu nĩ kũbaka mwĩrĩ waku na ũrĩa wagĩrĩire nĩgetha na mũthenya wa ng'aragu mwĩrĩ ũtoro kĩndũ kĩrĩa ũrarĩa nyamũ ũrĩa ũkaura no gakora atĩrĩrĩ ona rĩrĩa kwĩna abundant kana kũrĩa kwĩna ũingĩ rĩ ũgakora mũndũ bado ndararĩ ũrĩa kwagĩrĩire so ũgakora mwĩrĩ ndũrĩ na enough store ndũrĩ na kĩndũ ũigĩte atĩ no kĩhote gũgũteithĩrĩria na mũno rĩrĩa kwĩna ng'aragu rĩ nĩ kũrĩ mĩrimũ yũkanaga na ng'aragu kana ĩgathũka makĩria rĩrĩa kwĩna ng'aragu tondũ rĩrĩa kwĩna ng'aragu kwĩna ũgarũrũku wa rĩera koguo ũndũ wa mbere andũ arĩa othe mena mathĩna ma mbũri pulmonary problems mabagĩrĩrĩka mũno tondũ gũtirĩ koguo nĩ ĩrongerereka yake ya kuhĩrĩria tondũ rĩndĩ na thĩna wona haya nũndũ wa riũa rĩu riũa rĩu rĩaneneha mũno rĩ ũgakora mwaki ũraumĩra from anywhere rĩu ndogo ĩyo rĩ mũndũ wĩna thĩna wa pulmonary problem pneumonia asthma allergy gwathimũra nĩ akoragwo na thĩna mũno rĩrĩa kwĩna ng'aragu kana rĩrĩa mbura yagĩte tondũ nĩ ĩratiga ũndũ thĩna gũti maĩ ona maĩ marĩa nĩ mũtaragia kũhũthĩra na ndagĩka nĩ wonaga atĩ mũndũ arenda gwĩciria maĩ macio matekũ tondũ maĩ macio nĩ gĩkaga ũkambĩrĩria kũgĩa na mathĩna ma nda ũkambĩrĩria kĩoro gĩgatuĩka ũkambĩrĩria kũharwo kana ũkambĩrĩria gũtahĩka kana ũkambĩrĩria kũira ngoro tondũ kĩrĩa rĩu ũrahũthĩra tikĩo mwĩrĩ ũramenyerete kũhũthĩra kana ti kĩndũ gĩtheru maĩ macio ti matheru so ũka end up gwĩkora hau andũ kĩtaga rĩrĩa kwĩna ng'aragu mũndũ agĩrĩire kũrora atĩrĩrĩ rĩrĩa gũtararĩ na ng'aragu ndĩrarĩaga kĩ ndĩranyuaga kĩ nĩgetha ũndũ ũngĩ ũngĩũka rĩ ndahota gũsustain atĩa mwĩrĩ wakwa kana rĩrĩa kwĩna ũingĩ wa irio rĩ njagĩrĩirwo kũrĩa atĩa atĩ nĩgetha hĩndĩ kĩu gũkorwo ndĩna thĩna mwĩrĩ wakwa nĩ kũhota kwa digest tondũ rĩrĩa kwĩna ũingĩ wa irio warĩa mũno mwĩrĩ ũkũmenyera ũguo
koguo riria tukaga irio guo we ndungithi hinda raihu utaremereirwo ni mwiri tondu iguaga kwi andu aingi nduriri ingi taru ndurite cia Sumari kana andu a Sumari ni mamenyerire kuriaga irio cia mikebe taru akoya mboga hindia kwi mboga nyingi makomithia ikegagwo mikebe-ini ati ona hindia goka ng'aragu arario kawaida uria amenyerete kuria ndirona hindia kwagia ng'aragu mathukuma ni mathira materere ni mathira na managu ni mathira na gutiri nginya maboga urakora kindu kiria gikuo ni dry cereals tandu urathi gwakora andu maraheo mucere na makaheo mboco kana mutu wa ngima nona gutiri na handu turekira mboga na nwanjirie mboga ni component nene muno icio ni carbohydrates mundu araria na protein na muno ria kwina ng'aragu ri ni tuhuthagira more of carbohydrates na wahuthira more of carbohydrates kana irio icio ni itumaga insulin yaku eigihe thiini wa mwiri kana cukari wigihe thiini wa mwiri na ni uranyiti more insulin riu akora kwina ng'aragu na ni wanyitwo ni murimu wa cukari ukarigahwo murimu wa cukari wo umaku tondu murimu wa cukari ndurenda carbohydrates nyingi urenda protein na vegetables mboga na matunda niguo urenda so riria wahuthira carbohydrates kwa wingire ona riria wina wingi wa irio uhuthire carbohydrates kwa wingire mwiri ni unidaga a lot of insulin na ringi insulin yaku irira rorio ngwira ruta ri ti nyingi tareke twabicoke haria insulin iteithagia mwiri na ki tondu ni athatha ni kuregulate sukari ri wajire ni kuregulate sukari ta turirikania kiria ndaria thaici ndaria irio thaici ri ciakinya mwiri ciikaga atia watanuka irio ri tondu wagiri gutanuka irio tugaga don't swallow your food but drink your food keng'ang'i ni kinjigwa gititanuka no guikia tondu thiini wa ndari gutire magego ni mai mekurutwo ni nyongo ni ini na riu na indo ta na insulin yo kuma thiini wa pancreas gutire magego koguo githii kia mbere kia nda ki haha kanuni gaku na nikio ina magego manyitaniti uguo nigetha uthie irio icio ihane ucuru umerie na utukanie na mata to mata ni a main factor also thiini wa digestion irio ciaku nigetha mwiri hote gucitambura so waigira irio icio ciaingira ndari cigaitiririo digestive fluids kana mai macio maguthia irio nimo manyongo mai manyongo twina hydrochloric acid the strongest mood wenayo ni withiaga ya irio na ni remagwo ni guthia nginya thukuma waria thukuma wathi kioro kiurite thukuma waria bebe utinitie tu maita meri ni ukiona kioro-ini ona mboco ukumiona kioro-ini ugithi kioro na riu ni kuga atiriri irio icio nyingi cikwagirwo ni guguteithia ri ni ciauma kuguitina guteithia tondu ni kwaga gutanuka kuri irio na ihenya kwendu mariaga irio na ihenya mwekirirwo irio within 2 minutes ciake hatiri ro icio ciake nyingi ni ithiaga waste tondu mwiri ni urarega gucitambura so irio icio ciakinya ndari ciatuika gicuru ri ndagutire magego na nikio njira mundu atiri ndandiriaga irio na andu ingi maheaga irio ndandiriaga irio icio cokaga cigatindikwo thiini wa mara manini small intestines thiini wa mara manini ri hena kindu kihana mara maria ma ng'ombe ihana tauro exactly mundu ni ari no mahana uguo no riu matihana ma ng'ombe ndungiona na maitho maitho ni microscopic no makahuthira machini nigetha riu wone virus icio thiini wa mara ma mundu no ngicira na microscope hana mara ma ng'ombe microscope hana riu hana kinyamko hana tauro exactly no riu mundu ngimarora uguo makoragwo me flat na ni mara maria manini maya maya ni maria manini riu riu wira wa virus icio ri ni kuhinya irio icio juice iri thiini wa irio icio ri ikagucia thiini wa thakame riu thiini wa thakame ri kiria ikoragwo gietereire kuria irio ri ni cells tareke twambe insulin irokira ha twamba irio nicio gacigicuru cingira nda cioka ndayarikania nacio ciaikuruka mara-ini maria manini tunyamu tutu tutauro tutu twa marari tuhana mahuri tuoya nigetha turute hau tugucie mara-ini maria manini tustware cell-ini ri insulin turamihũthĩra hĩndĩ ĩyo insulin iraitikiria irio already ni wona itikira irio ri ici thiini wa ndari to ni guthia irathia koguo ni gwitikira irio tondu ina cukari umenye insulin irakol nundu wa cukari kana nundu wa carbohydrates tondu carbohydrates mwiri itanaga into sugars koguo irio icio cikiingira thiini wa thakame ri already ni njitiririe insulin nigetha cells ciaku itambure irio icio koguo ona ingika atia ona nginya ndikunyua cukari kana ndikuria cukari irio ciothe ndaria no nginya thakame icitue cukari kana no nginya mwiri wakwa citue cukari nigethe cihuthike irio iria iconvertagwo into sugars ni carbohydrates wanyita carbohydrates kana kiria ritwa rimetaga starch carbohydrates ni tariri ni ta mutu wa ngima ni ta mutu wa cabaci ngano carbohydrates ni ta waru marigo ona marigo me thiini wa carbohydrates ona ngwaci ni carbohydrates ni wona ona ikwa na nduma icio ciothe taru mundu ari uga atiriri ni nguria gikwa tondu na cukari gikwa ni natural
cukari uthiaga iguru nundu wa gikwa tondu gikwa ni carbohydrates na the body will convert icio carbohydrates into sugars which is glucose tuciitaga glucose riu cukari uyu waihura thiini wa thakame ri kana wi thiini wa thakame ri insulin yaremwo ni kwenderea kuruta pancreas yaremwo ni kwenderea kuruta insulin getha igananie cukari ucio uria woka kwiriria waria exactly thakame yaku ikaihura cukari ukagoro cukari ni waingiha mwiri cukari waingira mwiri ni waingiha mwiri na gutire kindu gia kuiganania insulin yaremwo kuiganania cukari uria woka na irio ri hau niho mundu aroraga diabetes tiaremwo insulin ira uma nini gukira irio urekira wanyita mwire ndicete ni uremetwo ni kuruta insulin ni uraruta insulin ya kwagiriire but we irio urekira irani di ku balance on insulin ni nyingi kogo igakiria hinya wa insulin. So that is why riu urane insulin kuma na nja nigetha mwiri hote kuiganania nigetha cukari uyu wi thakame-ini uhote kugwa no riu umenye we nduri insulin dependent. Insulin dependent ni mundu uria waciarirwo atari na pancreas atari na insulin ndari na hormone insulin completely kana akura kurari pancreas yake kirwara yarwara ri riu ndari na insulin dra process insulin when we witagwo insulin dependent diabetes type 1 kana tumitaga juvenile diabetes ile asiana diabetes type 2 you are not an insulin dependent na nikiona cukari ureka kugwa rire urahuthira insulin igananagia cukari uria withiini wa thakame no thina waku ti cukari ucio iyo ni dalili ni tariri ni wona nyumba ikihia nyumba itanamba kuhia ri ni mundu utigire kando hakuhe na oriri kana hakuhe na dirisha na hena curtain nigetha andu aria menja mambirie kuona kwina mwaki ri kana kwina ndogo ri ni ukorwo kuhite some percentage riu andu acio moka matengereri guka kuhoria mwaki ri maitiririe mwaki ucio mai na matirorera kuu thiini ni kugwekika na meherere ni wonaga nginya mugitangatha TV-ini mwaki urahire hwai na ni waitiririo mai no rucini muka on the scene ni kuratoga na mai ni maraitiririo so undu wa mbere mundu wa kuhoria mwaki ndoka kurora niki mwaki uyu tu wakana enda kumenya kihumo kia mwaki uyu ri ni thitima ni feturu ni gasi ni kando ni nda kumenya kihumo kia mwaki uyu niki kamwira ona aitiriria mwaki aitiriria mai tondu ndungioya mwaki wa feturu uhorie na mai ndungioya mwaki wa gasi uhorie na mai mwaki wa kawaida wako kana indo cia kawaida ri kana mwaki uroraka ni na kibiriti ri ni ukuhora na ma agondranita yo analogy rajira atiriri cukari kana diabetes kana mirimu ire migire iroka ri tondu wa ithu turona dalili no kuna kile gikosete na ni kuria urutaga kuria we riu kwina mirimu ikoragwo imaita meri mirimu ikoragwo acute diseases na kwina mirimu itagwo chronic diseases. Acute diseases maita maigi irehagwo ni lifestyle asha ni murimu wirehaga ta pneumonia wina pneumonia ri irehetwo ni bacteria ri ni uthi thibitari no hoya antibiotics na yurage bacteria no hone few no shoke back to our work. Kuna kitu gitagwo typhoid wa rora typhoid nurwa mai mena giko na aria matunda mena giko ni uguthondekwo ni ndagitari na typhoid ithire na wirondo gacoka uria matunda mena ki na uthie back to your normal work. Haya kindu ta malaria those tucitaga acute diseases homa ona homa to mwaka uthondeke ni ukoraga wina homa umuthi githinji gokira rucio cinde ni giogokira nduri na utiro ndwikire mwiri ni uhotire kurwa nayo icio tucitaga acute diseases na acute diseases ni ithondekekaga wega muno na dawa ndauga dawa cia thibitari ni ithondekaga wega piu no tuoka tu chronic diseases ni mirimu iria yukanaga na mirire na ni hotuga atiriri reke irio ciaku cituike dawa na dawa ciaku cituike irio. Chronic diseases ni ta ki iria icukanaga na mirire ni ta arthritis ni ta asthma ni ta kindu twitaga cardiovascular diseases mirimu ya ngoro ni ta murimu wa cukari ta diabetes tuga diabetes type 2 ni ta cancer is a lifestyle disease abire kanyamu kanini kaundu kabirire kanini no ngakiriria na ngura ndumenye kana wina thina riu mwaki uka kuoneka ri cukari withate kana wi 40 ri ni gututengeraga thibitari watengera thibitari ndagitari akahoria mwaki ucio
no wana kihumo kia mwaki tutinahutia cancer the same kihumo kia mwaki tutinahutia kihumo kia asthma tutinahutia so kwena degenerative diseases kana chronic diseases nicio tuciitaga na icio maita maingi wiragwo ni ndagitari you will manage koguo ugutura na ndawa no gwirire atiriri nyumba no ikorwo ikihia na ni wahoria no gukurungu wa sofa set ri kwina mbao koguo we wahoria guku iguru no gukurungu wa sofa set ri kwina mbao irakana haya tareke atiriri haya ndu tuge ndekora atiriri ndekora rudikire na ndachika wajira mwana ni wagire gwiro insulin dependent no ndero ndagitari no nginya thecagwo cindano ya insulin kana thecagwo cindano ya insulin nete ingihutha huthia hote gutwarithania insulin no ngagikoro ndiagitheca maita maingi ni ndira complement na kira ndira tondu wajira irio iria ndiraria ndiratuma fatare insulin kana njage gubatara tuga riria ndari ciguru ri niguo tutangagira ndawa murimu witu ekatia ukagwa no no wamenya tugwithia dalili no kihumo kia murimu ni mirire kiria uriaga koguo heanaga rugano ngauga atiriri wina kironda haria kuguru-ini wina ngai haha ni wathi kwi ndagitari wamwira wina ngai no ndunamwira wina kironda koguo ndagitari aguthondeka ki ngai ori anyua ndawa ni guthi tondu ni suppress uri ndawa ni guthera na yenjuka no ndawa cia tondu tikihono ndu wa infection ngai no igucoka so uguo noguo na chronic diseases kana mirimu ire uratoro unyuagira ndawa gitumi kia murimu nduri ureherio that means ugutoro nyuada ndawa for example mirimu mingi ikosagwo ni insulin na mwiri ni ukwiraga atiriri ni ukarwara ni ukuheaga dalili wakwira ni warega gwiko ni ugekate ni wakora wina chronic diseases for example nitukwaragia uhoro wa kunoga nitukwaragia uhoro wa kurio ni mutwe gutidokirio ni mutwe thaa ciothe ndega turai bite igaturai na gasi igaturai na acidity shukari wakoro iguru pressure ya iguru no ritu wina ritu wa mwiri koguo wambiririe no ritu wa mwiri ukambia kuhe na ndirongerera waste urakiraga 32 urakira 34 wathi 36 unaona ukathi wongereire waste yaku to mwiri ni uraneneha na maita maingi ngwiraga uria nda yaku inene haha uguo niguo kuonanagia wina waste nyingi thiini wa mwiri so niki gitumaga andu aingi marware ni kuria irio nyingi gukira uria mwiri urenda kana urendekana kuheo ni iria turaria nyingi gukira uria mwiri urendekana kuheo ni iria njuru carbohydrates mundu akagwa kwa ina sukari ndimwiraga wona kindu kia white ukora kindu kina wa white uguo nginya iria ukora wina sukari tondu kindu kia white wakiria nikio kiretia insulin nyingi na insulin ino nyingi ni otari na nikio rami witheca dawa na nikio urami theca dawa nigetho tie kumitheca dawa ri urira irio cia white urira irio cia white ri waria protein ri no uria vegetables ri no uria kindu gitagwo nuts and grains wacihuthira ri mwiri ni ukwambiriria kurikia sukari uria wi thiini wa thakame tondu riu ndurongerera sukari tondu wagirwo gutiga kuongerera sukari nigetha mwiri uhote gutambura insulin iria i thiini wa mwiri ni gucihe irio iria ciagirire itari na sukari mwingi riu ni mundu uria pancreas yake tari na thina exactly ti mundu wina diabetes type 1 no mundu wina diabetes type 1 ndimwiraga ndakari irio cia white tondu ni gushorten his days or her days tondu life span ya mundu wina diabetes type 2 ndikoragwo idaihu type 1 I mean mundu wina type 2 no ikare muno gukira mundu wina type 1 ni tondu wa irio bado koguo na mundu wina sukari type 1 kana wina sukari uria unyitaga mundu wi mundu muritu wona irio cia white nigetha sukari ucio ware hayo mwana ndugathi na mbere gwika ati ucieherere na nikio tugaga irio cia white na muno irio refined gwiraga maita maingi atiriri ni irio cirutetwo irio thiini wacio cigekirwo cama cigekirwo cumbi cikongererwo cukari na maritwa mangi ma cukari mahithitwo kuu thiini koguo we waria ri cirakenia haha na njiraga andu atiriri tutiriaga irio tukenie haha peke yake gato turiaga irio nigetha cells ciaku ikarugaruga igakena tondu ni wacihe kindu twitaga ni wacihe ugitiri ni wacihe matharaita ikohota kugitira you get koguo irio cietagwo carbohydrates
ti njoru kuria to ni tsoyaga energy no thina ukagira ukaria irio nyingi na tucietaga muno tuciclassifyaga irio thini wa irio dry food dry foods ni kuga atiriri irio icio itire na mai maingi thini wacio na dry food ni ta micere ni ta mboco ni ta riu ngima, those are dry food na riria waigirira thani-ini yaku a lot of dry food we at risk ya kugia murimu any kind of a disease including cancer. Todo most of the dry food ginya nyama ni included in the dry food ni acid forming food. Na ukire irio ci acid forming food mwiri waku we too much acidic ni kuga ni too much toxinated. Na kuga ni too much toxinated cells ciaku ni ciona kindu gia kuria gitari irio uria kwagirire na ciambiririe gukura abnormally. Ciambiririe gukura abnormal ukero you have cancer which is abnormal growth of cells. So thina umagira haria riko niki uraria treke toke atiriri nitukeru mundu ena sukari kana nierwe na sukari na ni uranda na ithu to nginya kimi manage tondu sukari no nginya manage nginya origirigio ki reverse tondu no reverse rijigwa pancreas ni diega kura gacoka no mone karuta insulin no wajira insulin ni iraruta mwiri uraruta ri kana pancreas insulin ni iraruta ri aikoro iraruta nyingi ukiro ri yagiria kuruta ri no irikoro hena ka abnormality kidogo. Exactly. Ndanyita goroko kuja sawa. Nituge ke haha tiriri. Niri iriko mundu angiriaga, taru nona ni kwina ngaragu, thaici kwina ngaragu. Ni tundu turiko mundu angika, hindi rorona na irio tondu ni kuhuta ni natural. Aga urenda gutwira mundu no atigage kuria ona muhutu aiko ndenda gukuria insulin. Kana ndenda insulin irutirio wira muno. Exactly. Tuona tiriri. Insulin irendekana muno. Nundu wa kuria muno. Na andu metikitie kuria muno ni guthondeka mwiri no kuria muno ni gando akagwo na mbao ni kumomora mwiri yes kuria muno ni kumomora mwiri tondu umenye we uraria muno tondu ti cells urahe irio nyita githiji uraria muno tondu cells urahe irio ni nda urahe irio koguo wahe nda irio ikinyaga hau ti cells urahe ni nda urahe irio so turiaga muno tondu ni urenda kuigua we muhonu fiu nginya ukare muni gukira, which is very wrong. No uria tu irio tunini but quality. No uria irio nyingi but not quality. Na irio icio nicio cikwambiria ukurehera thina wa nda. The first thing ciambaga kurehera thina wa nda, ukarunguragirwo, ukaibanda, ugathebe, ukaigua kutahika, ukaigua mata maihurite kanua. Mwiri ni wambiria gukuhe signal ati ni urekira a lot of carbohydrates thini wa mwiri na durekira a lot of vegetables na durekira a lot of vitamins now fruits na duranywa mai ma kuigana, so mwiri ni wambagiria gukuoni uguo. Koguo thaici thiria kwina ngaragu ri wagire gukorwo wi trained gutanagia na ngaragu na kindu gitagwo fasting. Fasting ni gwekatia ni kwihinga irio, ukihinga irio tari to muthi ngaiga ndikuria umuthi ukuga ndukuria ngunywa mai tu na ni wona riria uga ndukuria ni ukunywa mai tu mwiri ni ukwambiria gucina carbohydrates excess iria ci thiini wa thakame yaku na mwiri wambiria kucina carbohydrates excess iria ci thiini wa mwiri waku, cukari waku ni uguaga na mwiri ukambiria gutambura insulin iria irarutwo ni rwari ungu. He kindu twiragwo diabetes is not sugars in the blood. No. Kana deshikugu ni gotwathomire diabetes is not sugars in the blood. Niki Sugars in the blood is a symptom of diabetes. Okay. Niwanyita? So what is diabetes? Diabetes is insulin resistance. Insulin resistance kindu tuga ni resistant ni kuga nduri. Nikirarega. Ni kuga nduri. Kindu kiraregana na kindu. Wina kio no kikaga gutamburwo ni mwiri. Okay. That is what we call resistance. Ngauga umuthi ndanywa njohi na grathi imwe heka undu nguigua tondire ndanywa. I will feel there is something in my brain ndanywa njohi yo grathi imwe thiko ithatu ri ndikuigua. Tondu mwiri ni wambiria gutika resistance to alcohol. So what do I need? More alcohol. Nigetha igwe wi high. Nigetha njigwe ndi high. Thio guo ndwike ndi alcoholic. Ndatuka ndi alcoholic ri, what will happen? Mundu aikarura bagia na gucama. Abagia na gucama. Abagia na gucama, abirie kuonio secondary gucama kanini. Agacama akauga njohi ngati njuru. Oguo kahora agathi university. Akinya university riu akabiria kuonio njohi no unywe. Mwiri riu ukatwika ni dependent to alcohol. You become alcoholic dependent. When you become alcoholic dependent, tondu waga kunywa ndrona wega. Waga kunywa gathigina. Waga kunywa ndrona toro. Waga kunywa kainaina. Niwona riu ni uranywa hindi utanyuite ri niguo aigua mwiri wi utari sawa. Utari sawa. No wanywa kaigua wi top. Exactly, we top. The same thing with diabetes now. Niwa na mundu watwika alcoholic ri twamutwara rehab ri ni njohi tumuheaga. Acha.
we withdraw to withdraw njohi ri content ya njohi within 3 days or 1 week ri yambagiriria kugwa thini wa thakame yake na mwiri ukanjia kuonanga no ikare ona gutari exactly okay arafu akaheo riri kindu gitagwo enhancers enhancers ri ria mundu ucio muri we thini wa rehab ri aheo enhancers ri aheo kindu gia go control symptoms icio ciake citigatuike severe cimuremerere to no ukue to ni wamenyerete ni kindu umenyerete koguo aheo kindu gia kumu support kia ku support kindu twitaga healing crisis you want to support healing crisis ko uheo kindu gia go support nigetha ona wathigi na ndigakuremerere waga toro ni thiku igire ithatu wambiririe gukoma so mundu ria tuithuraga njohi no riri tuko kwi diabetes type 2 ri handu ha ku withdraw insulin ni gwikira twikiraga. That is why we become dependent to insulin. Now, dependent to insulin is diabetes type 1. It's not diabetes type 2. Haya, nituke horo ngwĩcia mũndũ othe nĩ anyita thĩna wa cukari na mĩrimũ ya gĩko gĩkĩ kĩndari. Tondu tariu ngĩnjĩra nyanjie kũnyua maĩ ri gĩko kĩrĩa kĩnda gĩgũthikũ tondu kũrĩ ona gĩko thĩndũ njĩrire atĩrĩrĩ maraini maya manini ri tũvirius nĩ tuoire kĩrĩa tũkwendaga na twatwara cell-inĩ kana yuma carbohydrate kana yuma kinari gĩko gĩkĩ kĩngĩ ri kĩndĩ kĩrarega kuma na ndirathi kĩoro tariu ngĩkora ndathiĩ wiki ndoka ndarĩa no ndirathi kĩoro where do I begin? Mwĩrĩ wa mũndũ ri nĩ ũrĩ natural elimination channels. Natural gũthigina the skin gũthi kĩoro short call the kidneys guthuguma through the bladder haya kioro kinene kioro kinene through the colon niraruta through the colon twina kindu twitaga sewerage system lymphatic system thini wa mwiri ni uri sewerage system tara your glands here they are sewerage system ati kwagia na thina thini wa nda na thini wa thakame gai gatengerera kindu kiu ikagucia nigetha ndugakome thi koguo ngai ici ni ikuimba tondu kiu gitikwagiririo kugucio ni ngai koguo yakuhe time wike cleansing ya mwiri nigetha ngai ici ciumbuke tondu riu ni ikuma na cleansing ya mwiri so mwiri ni uri natural elimination channel ona kuhihia taru ngihiria gicicio-ini uguo njoroge ri ni wonaga gicicio kiu ni kiagia na ni kia fedi tondu kuhihia carbon out oxygen in koguo na lungs is one of elimination channel ya kuhihia giko kiuruja na giko kiega thiini no ni gutwikaga ati ciiga ici cia mwiri ni ciaremwo kuruta giko nginya ini ni one of the elimination channel tondu ini higo ni wona na ciaremererwo higo na ini ciaremererwo ni giko kuingiha no ndwa irio uraria citaga thakame-ini na ciaita thakame-ini hau niho giaga na kindu twitaga chronic degenerative skin disease okay na kindu twitaga psoriasis ni murimu wa gothi yonukaga uguo njoroge ta mundu wina maciringi yonukaga nginya ukona system ya thiini uria hana psoriasis akonuka mutu wothe njuire karega gukura he kindu gitagwo eczema he kindu gitagwo boils mahoha riu riria wina ihoha mwiri ukoragwo ugeretie tondu mwiri elimination channels iraremererwo niki gwirire njoroge turarwara nundu wa gwikira excess no on top of that durekira excess irio njega urekirira excess junk food kindu twitaga excess wekira junk food ni makeki ara ndumendete kuria kana mutu refined kindu kiria giothe kirugitwo na mutu uria mukonyore icio nicio twitaga junk foods hena irio twitaga deep fried foods irio cikacagurwo maguta-ini nicio wendete kuria muno na ikire sama cicama haha no ciingira thiini wa cells ikamun tondu cells ni iraremwo guthondeka we tondu cells nicio cigweteithagiria guthondeka we nigetha uhote kuraniwa errands every day cells ciaku cirenda irio na irio iria irenda ni irio iria not robbed of nutrients taru tugaga atiriri no irio nyingi ci bagiti-ini ona icio ni one of the food iria citumaga mwiri waku uremererwo irio ci package ina package icio ni njoru muno riria uracihuthira hena irio cikiritwo tini-ini toguo ugutwiraga thaa ici canned food nigetha irio icio cikorwo na longer shelf life kana citure nigetha cigukinyire we kuria Rondua cigukinyire we kuria Garissa nona irio icio that shelf life kindu kiu gikiritwo nigetha kigie na shelf life ni thumu thiini wa thakame yaku especially rio kuhuthira ihinda riraihu tugaga the longer the shelf life the shorter your life koguo mundu nigetha amenyerere muturire wake ri agireirwo gutwika murata wa irio iria irauma mugunda cina muoyo na maita maingi ni twaragia uhoro wa feed your cells
not your stomach. Cells ciaku nĩ indo ci muoyo. Koguo nigetha cikuhe muoyo ri, wagĩrĩirwo gũcihe irio cina muoyo nigetha cikuhe longer services. Irio cina muoyo nĩ ta irĩkũ? Nĩ ta ku sprout. Tarĩu wathi supermarket ri, nyingĩ ri, nĩ ũkora irio sprouted na ndũkona mũbirika akĩgũra. Ndũkona mũndũ mũirũ akĩgũra. Sprouting nĩ kuoya ndengũ ikamera. Ukamipaka gakinya handu haigana uguo ukamipaka ukamikira akenya mukenge ni kiretio ngano yegikora mumitagatia wheat grass exactly ati urathi ugatinirio supermarket na tumagathi exactly na riu handu hakugura wheat grass ri nduhande ngano ndugure akiri ngano ino ya kawaida ndugure na ni wetha ginya kamukebe ginya haria dirisha ini ugukihandira ho tondu ngano riria waminyua ri kana uria wamikira mwiri ri it's a complex food unaona ngano na bari Tibari riu uniform ya ni andu magĩkerũraga nayo bari ri tiriria riu irathondeka njohi bari kimera ta ngano bari na ngano no uture nacio uriaga na ndukarwara bari ngano na kindu tutaga rusan na ndukarwara rusan ti ya ng'ombe Lusan ni ya ng'ombe na ni riagwo ni mundu tariu ni njikiraga smoothie ni thia haria ndaramia na ngagira na ngekira smoothie ni Lusan etagwo Arabic name alfafa. Alfafa means the father of all foods. The father of all food. Tondu alfafa etwaraga meri 60 feet down. Koguo ni igiraga nutrients from the na kuuthe na kionaga na yacibwo ni ngari ni itinga no ikamera ringi kwaura. Yani Lusan. That is Lusan. So Lusan is a complex food. Na irio nyingi ri tuheaga ng'ombe taru ni thia na guku gatundu na ngathi na guku naroko. Gakora andu matwirire ng'ombe karati. No we atua kuruga, atua kuria karati ni kuruga. No ng'ombe ndamirugagira ameaga hana uguo na ikaruta iria riega. Ndu mathaa makwa ni mathira ndeke ndenda undeithie na ndagika imwe nigo ya ndagika igiri cia kimuri. Tatuhe irio njega cia mundu na sukari. Irio njega iria mundu angiria na sukari kana na mirimu ya chronic ucoke twire mundu angetheria mara make na njira hana the shortest time possible. Okay. Uria nguga atiriri. Already we murwaru. Sukari peke yake. Ona mirimu ino ingi ona ndana kina ki we murwaru. Ni urenda kwiruta from this situation na wambiririe kuria wega. Hau ni program ya detoxification yukagira. Tuka detoxify mwiri waku. Na riu uri ni wa detoxify mwiri ni urenda kwambiriria kuria wega. Ukuria kiwi na sukari. Ndigwira utigane na indo iria ciothe cia white utigane na irio packaged shi package ni utigane na irio bottled irio ci cuba-ini cikiritwo cuba-ini utigane na irio cie tini-ini cia mikebe utigane nacio. That is when there is no drought. No kwina drought ni ukuria icio cia mikebe igo sustain ginya wetere break atia yure but anything that has white color with diabetes wagirwo gwithema. Second thing wagirwo wika intermittent fasting. No fasting mathaa matandatu, no fasting mathaa manana, no fast 24 hours. Fasting ni kuga atiriri nguria one cooked meal in a day. Ikindu kiruge ritari muthenya ritari muthenya ndaria muthira njiri ngari o rucio ranji tarutu irio turongiria twega twara ithire kuringana uguo kwina ngaragu ri nita turiku taru de ritari muthenya mugima nitaki thaici kwina ngwaci na ni nyingi ndaria ningi tikuongerera insulin acha ngwaci ri sukari wi ngwaci-ini ni mwega gukira sukari wi mugate-ini. Okay, you get na ni friendly to the pancreas. Ono ngiona ngwaci korogwo hana pancreas. Adi damiciria ngwaci korogwo hana pancreas. Ni friendly to the pancreas. Vegetables matharu na spinach niwona haya twina mboco all types cia mboco twina kindu twitaga legumes twina ndegu kama ndegu cia green ndegu itaici legumes ni cironeka muno but wina handu ungihota kuhanda ngano ri ni tuga ngano no ugure it's not that expensive no hande tondu ndurona mboga ri na ndurona nyeni ri uhuthire wheat grass juice mahuti macio wheat grass juice wona berry seeds uhande mahuti macio uhuthire wona Lusan kuri okuona uhuthire taricio ni go supplement vitamins kiria mwirani. Haya detox wajira no tuginya ndungianjia kuria irio wega na kiria genda ni githuku ni giko nguruta giko giki atia na giko ndingihota guka gwaku thibitari ri inge ni tuhira turiko twire ingiruta giko kiu no uhuthire ku juice no uhuthire ndimu wikire mai ndimu-ini na no uhuthire aloe vera kiruma kiruma utukanie kiruma na cumbi niwona ona cumbi ni uteithagia mwiri ndagutheria no umenye detox tigutheria nda
gutheria twitaga colon cleansing. Detox ni gutheria mwiri from the cellular level. Na nikio tu advocate andu riri ukagwitu tukwe kindu giguthi to the cellular level. Yeah. Okay, mathaa maitu ni mathira Kamau uria kiuria kimwe nigetha tuthie na ndona nukuroraga ginya ciria ni kuroragira my sister yes kwa kuria ati mauti ma mundu akura taburi maya ma urauga turi taruma ma wheat grass nake ne gatu uguo katanuka kana ugatua ugatinia na magathi ugatinangia wina blender umekiraga blender ugekira mai ugathia ukanywa juice iyo ni mathaa mariku ma kunywa taru no wikire no umithondeke tari mai ma the whole day na wikare ukimenyuaga ayiko ndungihota uguo wira-ini ri no unyuage rucini na hwaini exactly ugutwa advice atatu na nderito wa ihura ni undu wa gatani kana ndahire riu uno mukire twike colon cleansing na ku detoxify mwiri mugima tuhena batado mathaa maitu ni mathaa ma kimuri na no ngugwita ringi kwina githomo kingi muno turira tumenye makiria tondu ringi aria marakwirorera mena thina either mundu wao kana we thina wa sukari na ageretie gutiga nginya kunina uritu ukarema namba yako ya thimu iria tungikunyita nayo ni 0723 390 na 411 kana 0723 390 411 eyo na githungu ni 411 tondu andu aingi mahuraga na bege mundu ucio agatinda akihurira koguo ya mwisho ni 411 0723 390 411. Thank you muno. Ucio tumanake tago Dr. Rose John ni mutaramu wa mirire nauga maundu maingi he undu ndathoma ati kirio riega reke gikorwo nikio dawa ciaku tondu ona waga gwika uguo ri uri nyuaga dawa ciita kirio riega hau ni tugutiria tabaraitia muthenya wa muthi na tukwaragiria uhoro wa ugima wa mwiri tukirora uhoro wa mirire mega kana wathoma maundu maingi itago njiraga wa githijire kama wege uhoro ni ngucokeria na mohoro maitu maitha aria thaitha ngi muno na ningi tago kama waka ngathe oya tuindo twaku tutu igeta